Izera rito itora-inĩ rĩa Kariko-inĩ ka Ngai semania na Agnes Wanjiko uria oninete mweri umwe kuma muthuri wake akua kumana na njobi thumu, na ona gutwika muthenya ucio muthuri wake akuire arauririkana taira Wanjiko nginyagia riu ndari aramenya kuria ekwambiriria. Riu niro matwara kwa kirini meruki-ini na mai mai-ini riu niro ni ndonire agwatanirwo piu agokiraga akiuga giinuke riu rugano rwake rukithire roba. Wanjiko arageria gutwariria agaito ni ngoro akiuga o muthenya arokaga mbirira-ini ya muthuri wake na ndetikie ndakamwona ringi amugiko kia muthuri we kiabanikire thi wa mathaa 12 undu gutari mundu werigiriire. Ni ngoretwo na mathina mingi muno tondu ndo arathukuma ona bingo ciothe mwaini na kiroko nyonago agiuka ona korwo no uria agicukia ni ndirathiaga thikwendia ice cream na marigu ngathi gicagi ngamweterera. Makinya manini kuma kwa Wanjiko turakora Joseph Gisamba uria wabonokeire gikuo ciarera no na gutwika aria manyuaga nao muthenya ucio ni makuire othe ugite ari na munyakanda akuire ende atigiro tari no boti wa kuona. Ni ndakinya kari ngiheuka ndio rakure ndagitari gukune nyingitahika ndatahika uti kanyaga ka thirikari twandu kenda puru kiroya kuni ko ninge koma nda koma uru koma thome kura wanja coke kona ringi. Kuringana na Gisamba muturire wake riu ucenjetie kaimana amu ari mundu wethukumagira na riu ebucagia kuri murio wake urio muteithagia. Wasimakwire ruto ugamba kwira ngakero ni akira kinywaga ruto kutukukiria ngiro ni ragitiga ruwa tukuria ruacio ni kyakimakiri akibando kindu kitekega ndu kindu kitekega ndungi beandu kaboyeke ati wandu ndaiko ndio tibitangi wana matiria kudira wana tukaribone ati. Gabriel Ng'ang'a murio wa Gisamba ona akiroraga ithe ugite muthenya ucio andu manyuaga njobi thumu onake ari itari-ini o riu otigani baria mumwandiki amuceritheirie mbeca. Ndagire kuthini tondu ndari mbeca muthenya ucio no ni thiaga kuo no ni ndari wira bandu ndarutaga uranga ndikite akamba kunjarithia mbeca ambe agotuku ndegare mulingi dikelimu nyayo ungi ndiwa mangi ne marwaru mangi mesibitari onangi uri kamuse na kya emwe no kuna ruta ira rimwe ku jaba gimaka ngiro na kekuo. Itora ria Kariko-ini ritheri gatagati-ini ka andu 23 aria makuire kumana na njobi thumu 11 maumite itora-ini riri na uguo ni ta kuga ati o bakube o mucii uri na kaburi. Boniface Ngiri ni umwe wa aria morirwo ni andu ma bamiri makiria ma eri bamwe akiuga uyu ti undu wa mutugo amu kaingi itura rikoragwo na macakaya ma mundu umwe indi riu o mucii binda-ini riu urakoragwo na macakaya. Ni hutitwe ni andu tana tondu umwe ni mwaru wa mitura mukuru ucio ungi ni kimwana kia muru wa mitura mukuru kunie acio angi ni kimwana kia mwiritu ucio witu mukuru kuria kiguranite nake mutimio ciagakua. Agitariria uritu urio tigitwo na aikari Ngiri augite nginyagia riu bamiri ici itire iramenya uria igwika na ciana iria iratigirwo micii-ini ino. Kiboto kingi tungienda kiboto kirumirirwo atiriri tondu watho wikuoi na teno itigatuike sakahora ya keri leke sakahora gukwitika noneke ringi uguo thirikari nike kiundu gikuonekana gikanio uri ungi kuona njobi iyo itiathutũkanagia munini kana munene. Sami Ngari ari no ukuru wa miaka 35 tu atigitwo atari no boti wa kuona amu unyui-ini ucio arekorire giterenge-ini ta kia aruna ake. Ndanywa gikombe kimwe da kenda mandi Jumaine ngigwa mitho mathirona ndona kiwaiti gituma gitwaro cibitari Karie
tukipewa kajobi kanini ati mitho macoke matiana coka Ngare uri ibinda-inĩ rĩrĩ aratungatwo nĩ nyina na ariũ a nyina arathiĩ na mbere kwamũkĩra ũrigiti wa maitho arĩ na mwĩboko mũthenya ũmwe binya wa kuona nĩ ũgacoka rĩngĩ. Ndĩrona maica makwa rĩu macokete ribathi mũno tondũ wĩra ũrĩa ndĩraruta rĩu tiguo rĩu ndĩraruta. Aikari ma Kangai maugĩte ona gũtuĩka nĩ gũkuoya ibinda itũra rĩrĩ rĩngĩgacoka barĩa rĩarĩ mweri ũmwe rĩu nĩ monete mogarũrũku amu mũtugo wa kũnyua njobi cia raithi na thumu nĩ ũnyibĩte. Turuga OCS wa Kangai Ndroni nĩ araruta wĩra mwega mũno gĩkinya thaa ĩmwe thaa inya arakorwo kĩrabu-inĩ koguo thaa ithano kĩrabu kĩrakorwo kĩvinge na gũtirĩ kĩrabu kĩrendwo njobi ĩtarĩ njega itũra rĩa Kangai. No ndĩmerire njobi nĩ matigane nayo na nigetha mabote gwaka mĩciĩ. Uria warĩ mũmbunge gĩcigo-inĩ kĩa Mwea Wacira Kabinga wa Thayũ ugĩte mĩtaratara ya kũbũrana na njobi ya raithi matũra-inĩ na bũrũri ũrĩ wothe ũngĩgacĩrithio nĩ thirikari no ĩrete mogarũrũku matũra-inĩ. Ũmũthĩ wathi matũra maitũ nĩ ũkuona anake maingĩ handũ horĩa matũraga marokaga kĩroko gũthiĩ mbaĩ-inĩ anake acio thukũ ici matiraroka to nayo njohi ĩrĩa twetaga nuthu ĩrĩa mathiaga kũgayana irabu-inĩ ona wendia arĩa mendagia onao nĩ metigĩrire tondũ amwe mamo ona matũraga thĩinĩ. Kaingĩ anake marathiaga kĩroko andĩko aheo kĩbarũa akeyuna mbere ya mũthenya ũkinyĩte tondũ ona hinya ndarĩ naguo. Koguo rĩ twagĩrĩirwo tu encourage kana tũcarie njĩra yũrĩa tũngĩka nĩgetha twamũkĩre anake acio. Akorwo nĩ ũhoro wa ibarũa tutigĩrĩre anake nĩ maranyita ibarũa na njĩra nene. Atongoria gĩcigo-inĩ gĩkĩ maugĩte megũtigĩrĩra ũndũ ta ũcio ndũnabanĩka rĩngĩ. Ũrĩa warĩ mũmbunge wa Kĩrĩnyaga wa Ngũi Ngĩrĩci akiuga mekũnyita thirikari mbaru ũbũrani-inĩ wa njobi cia raithi gũtigĩrĩra nĩ ciabuka kaimana. Irabu itigĩtĩkĩrue in residential areas na mũno akorwo kĩrabu kĩ bakuhĩ na cukuru ũmeneka na ũnyende nĩ kĩbingwe tondu kirabu kiu ni giko encourage ciana irathoma kuingira kunywa njobi ona kore njobi ire kinyanirie ikiro no ime kuingira ni me kunywa njobi ni ukumakora makinywa thigara tondu uguni gwika kwa mpa ni gwika kwa irabuni. So irabu ibakuwe na sukuru kirabu kibakuwe na residential area ni kibingwe. Ona makithiaga na mbere na gũcakaya endwa ao aikari a itũra rĩrĩ maririkanĩte thirikari ũgũkinyanĩria ciĩranĩro iria yamereire kũmanyitirĩra na kũmabe matwaro ma kĩmeciria amu nĩ rũgendo rũkuoya ibinda ũndũ ũcio ũngĩkarikĩra ngoro-inĩ ciao. Kamwe ga tuburi 11 tũrĩa tũthikĩtwo andũ thĩinĩ wa itũra rĩmwe aikari thĩinĩ wa itũra rĩrĩ magĩkaĩra thirikari makĩmĩũria ĩbũrane na njobi kĩmiri ĩrĩa coketie itũra rĩrĩ na thutha na to thĩinĩ wa itũra rĩrĩ amu nĩ nginya bũrũri mũgima. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũra-inĩ rĩa Kariko-inĩ Kangai gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.